Ndũrũ no nĩ ũgũcoka wĩke atĩa ũhone. Alright, na haima na mũtumia uma haha ĩ, na atumia acio rĩ megwethaga ciana ciao, I mean, megwethaga tata wao na ũmwe nĩ cũcũ wao. Mũtumia ũgwĩtwo Wanjikũ wa Gatembe, Wanjikũ wa Gatembe, angĩkorwo nĩ ũratũ, jo, sorry, Njoki wa Gatembe, angĩkorwo nĩ ũratũigua kana andũ moĩkaine ta acio, Njoki wa Gatembe, na nĩ warĩ na mũirĩtu wĩtagwo Wangũi, na Wangũi gũtuĩkaga atĩ nĩ wokĩte gwetha andũ anyu ũkĩmaga, na nĩ gũtuĩkaga andũ a riboti ĩrĩa ndamũkĩra hetwo gũtuĩkaga nĩ warĩ na issue ya kwaga twana na adopt twana. Ĩyo nĩyo description ĩrĩa ĩkũheanagwo nĩ andũ anyu. We nĩwe ũrethwo. Angĩkorwo nĩ mũranjigua, njarĩriai na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ. Alright, in the meantime, nyambe ngũnyitie ũgeni we mwĩroreri wa Kameme TV na mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Kameme FM. God bless you so much. Nĩ tũthiĩte oro wega. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Rĩu tũgĩũka kũhinga ithaa rĩrĩ, ũririkane gũkũ kwĩna mbeca, na mbeca iria ciĩkuo ũraciona thĩinĩ wa kũhũra *466#. Just imagine, ũngĩhũra *466# nĩ ũkũheo box ithathatũ, na waheo box ithathatũ, niĩ ndĩrenda ũcagũre box ĩmwe. Box ĩmwe nĩyo ĩna ing'otore ciaku, *466#. Ũkĩrora, nĩ ngũrora andũ acio makoretwo makĩamũkĩra ing'otore ciao. Nĩ ngũkorwo ũmwe wao ngĩaranĩria nake oro rĩu nĩguo tũkorwo tũgĩbangana nawe. He mũndũ ũmwe wĩtagwo Lea, Lea Mũmbi, nĩguo tũrũgamĩrĩrwo nĩ girl child Lea Mũmbi, nake ena kĩmanjĩka gĩake kĩa mbeca. Gwathiĩ atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Lea Mũmbi, angĩkorwo Lea nĩ ũratũigua, Lea, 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 tũmenye aima acagũra box number kĩ. Ndĩrenda thaa ici ũthiĩ woe thimũ yaku, ũhũre *466#. Hena box ithathatũ, box ithathatũ, cagũra box ĩmwe, mbeca. Hello. Hello. Wĩ mwega? Wega. Ũ mũraria nake nĩ Manyarĩ. We wĩtagwo ũ? Kaya kaya gĩciria mbeca ciagĩũka itarĩ cia biũ. Alright, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake kana nĩ yakwa yathira ya ĩno ndiũĩ na ndĩnakorwo ĩthirĩte. O we nyambe ngũririkanie ũrĩa ũgwĩka. Ndĩrenda ũhũre *466# tondũ ũcio ũcio tondũ ena mbia rĩu, ena mbia rĩu. Ke twarie naya we nawe nĩ ngũkorwo ngĩgũbanga. We nĩwe ũrebanga kwanja thimũ-inĩ yaku, ũrahũra *466#, cagũra box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ithathatũ. Mũrega, ũhoro waku? Kwega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Alright, twĩna andũ kuma kũndũ gũtiganĩte, na nĩ ũkũririkana aya nĩ arĩa twarĩ nao mũthenya wa Saturday. Charo, ndũkambe kũndunya kamera. Aya nĩ arĩa twarĩ nao Saturday. Mũtumia ũyũ nĩ mũtumia waririe na kĩgirĩko kĩnene mũno, na niĩ nĩ nda understandaga ruo rwake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe anerwo nĩ andũ. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ amũteithĩtie, nĩ ndĩrona wĩ mwega na nĩ wĩrũhĩte na ũkanyoroka. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria. Alright, na tuko na dada yetu hapa. Dada yetu, sasa? Sana. Sasa hiyo lugha yote nimekoroga, kuna kitu umeshika? Sijaelewa ba nitaelewa. Usijali, pole pole tu. Hebu nikuulize sasa, maisha yako imekuwaje from Saturday? Maisha yangu imekuchukua a positive turn. Nimejiona na watu wangu. Nimefurahi sana. Umefurahi sana? Kabisa. Sasa alafu sasa si ulienda nyumbani sasa, watoto walikuambiaje? Uliwaambia? Watoto wangu. Eh. Watoto wangu nilikuja nao, walikuwa kwa madhe. Tulienda kwa madhe. Sina basi nakimbia. Yani hata mshaleta watoto kwa madhe. Watoto nimewacha huko leo. Eh. Sasa hiyo story wanaonaje? Wanafurahi kupata shosho yao. Wameelewa? Kabisa. Eh. Na wewe unasikiaje? Mi nasikia ni at least roho imetulia. Na by the way, umekuwa brown kiasi. Ni Kwa hivyo ni stress. Unahisi, unasikia aje kupatana na mama? Furaha, furaha ya kipekee. Sasa nilikushtua sana. Nilishtuka kabisa. Eh. Nilikushtua, lakini ile mshtuko nzuri. Mshtuko wa furaha. Okay, sasa wewe nimekuleta hapa. Wewe uliniambia ulienda ukaachwa. Hebu niambie, wakati uliachiwa nani? Shosho. Niliachiwa shosho, niliambiwa huyo ndio kuzaa baba. Sasa masomo ilikuwa shida. Masomo imekuwa shida kabisa, but Mungu alikuwa mwema kwangu. Lakini wewe umesoma. Nimeambia hawa watu ya kwamba umesoma up to Nasoma mpaka CPA. CPA. Inasikianga hii CPA what? CPA section 4. Kuna 1, 2, Kuna 1 2 3 4 up to 6. Wewe umesoma mpaka section 4. Mpaka section 4 na pia nikafanya diploma of business management. Sasa unajua wewe ni mtoto wetu. Wewe ni mtoto wa mlima. Mtoto wa mlima. Na tunasema tunasikia bora mtu asiguze nini? Asiguze Mtu mlima. asijaribu kuuza wewe. Wewe ni mtoto wa wapi? Mlima. Wewe ni mtoto wa mlima. Na ningependa usalimia hawa watu wa mlima, uambie sasa me am one of you. Na mimi nimesoma lakini sina kazi. Nĩngwenda andũ arĩa maratũthikĩrĩria twĩna mũirĩtu wĩ haha na ndarĩ na wĩra. Sasa hiyo bairo, rĩu bairo njigire kũ rĩu Charo? Oh, rĩu rĩngĩ nĩyo rĩngĩ. Oh, ĩno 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 ĩ haha. Nataka uambie, uwasalimie watu, waambie wewe mlipatana na mama Saturday na sasa unataka tu, yani unawaomba tu. Watu wa mlima ni watu ambao wako na roho ya utu. Wewe umefanya hiyo CPA, kama kuna mtu ako na kazi hapa anaweza kupatia. Asubuhi ya leo nashukuru kufika hapa. Watu wananchi wenzangu kutoka mlimani huko kwetu. Mimi ni mtoto wenyu. Nimesoma, niko na masomo pia. Kazi ndio nafanya kibarua ndogo ndogo. Lakini ningepata mahali pa kujishikilia ningeshukuru zaidi. All right. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhingũra njĩra, harĩa hatarĩ na njĩra. Nĩngwenda, ningependa tu sijui tutatumia namba ya nani. Mamu, we rutaga wĩra ũrĩkũ mamu? Ndaiguire ũrutaga wĩra wa mũjengo ũgakorwo wĩ mũndũ wa kũruta wĩra wa Nĩ cibarũa ndutaga, cibarũa cia mĩako. Cia mĩako. Nĩ ũhotaga kũ mix koroga na gĩciko? Thaa ici nĩwona nĩ ndĩrathiĩ ngũrĩte. Ingĩona ũndũ ũngĩ wa gwĩka nĩguo afadhali. Rĩu rĩ, Ngai angĩteithia tũthogothanie gabiacara oro ũguo githĩ to gateithie? No gateithie wega. No gateithie. Niĩ nĩ ndĩrenda we mũthikĩrĩria, nĩ njũĩ nĩ ndakwĩrire twĩna wĩra tũkũruta, kĩrĩa ũgũkorwo wĩ nakĩo wĩkĩre thimũ ĩrĩa tũkũ rĩu rĩ mũrĩ erĩ mũkwenda twĩkĩre thimũ yao, twĩke simu ya nani? Gũtirĩ ũtangĩkĩra, no wĩkĩre yakwa kana ya mũirĩtu. All right. Iwekwo yakwa. Haya. Sasa Ĩkĩra mimi ya mũirĩtu. 07 sasa nataka hawa watu Mungu akitujalia waweze kutupatia kitu mtu at least set up ka business Maadhi, yani mujikimu. Unaona, juu mi naona nikiangalia hivi wewe ulikuja Nairobi siku leo ama jana? Nimesafiri jana usiku. Jana usiku. 07 0701 948 948 671. 671. Niĩ nĩ njũĩ no wĩkĩre kĩndũ haha thĩinĩ wa thimũ yaku ĩno ya ĩtatokea jina gani? Itatokea Evelyn Chepchumba. Evelyn Chepchumba. No initially alikuwa anaitwa Wanjiru. Caroline Wanjiru. Caroline Wanjiru. Rĩu rĩ no nyende family ĩno mũtumia ũyũ mwene mwana ũyũ arutaga wĩra wa cia ibarũa na rĩu cia kũhũra koroga na rĩu cia mĩako na rĩu rĩu harĩa mĩaka yake ĩkinyĩte nĩ thiĩte mũno. Ũyũ nake no aigua nake no, no unafanyaga kazi gani? Vibarua tu. Onacio no ibarũa. Kaĩ Ngai atangĩkũhutia ĩ wĩ kamũiria tuonete wĩra wa mũtumia ũyũ rĩ nĩkĩ no Ngai ũramarora na karitho kau nĩ no Ngai nĩ agũteithia. Ũyũ ũrĩa ahikithirio kĩa hinya. Na mũtumia ũyũ reke tuge Endirio ng'ombe kũrĩa endirio agĩthiĩ agĩciarithio ciana, ũrĩa wamũciarithirie akĩmũte. Nĩ wona ena twana na ndarĩ nĩ atĩa. Ina niĩ ndĩ wa mĩjengo. Atĩ endirio ng'ombe? Endirio ng'ombe ithatũ. Acio mamũrerire mamwendirie ng'ombe ithatũ makĩmwenderia mũnjaruo. Mamwenderia mũnjaruo, mũnjaruo akĩmũhe twana twĩrĩ. Ihenya ihenya ihenya. Ĩĩ, agĩcoka agĩteo anio na kũu gĩcagi na kũu kũndũ gwĩtagwo Ahero. Kũndũ kũnene mũno. Mũtumia ũyũ dada yetu ukuwe tu strong, si ndio? Nĩ mwana ũgereire Nĩ maũndũ mwana maingĩ. ũgereire. Niĩ reke ndĩmahe namba 0701 948 671, 0701 948 671. Hey, Chepchumba, umepitia. Okay, sasa ni, yaani uliuzwa ukiwa ulikuwa umemaliza shule? Nilikuwa nimemaliza shule, nilikuwa katika hali ya kutafuta hapa Nairobi. Ng'ombe ngapi sasa? Tung'ombe tutatu tudogo. Alright. Na nä å kå igua må irä tu å yå nä kå igwo aiyätwo nä må thuri å cio na ti wake, tiwe må ciarä te, agathiä kamå kå rä a agathiä nä guo ngwĩciria magakĩmwendia ng'ombe icio ithatũ. Na ndĩrenda tu woe mweke ũyũ, nĩ ĩno nĩ family. Niĩ ndirĩ ndakũrehera ũndũ haha ũndũ ũtarĩ deserving. Ndĩrenda nĩ kũnengera namba ĩno wĩkĩre kĩndũ. Nĩ njũĩ no tũ andũ aya, tũcenjie mũtũrĩre wa mũirĩtu ũyũ na tũcenjie mũtũrĩre wa nyina. 0701 948 671, 0701 948 671. Tũcokie mũirĩtu ũyũ na mũciĩ ũyũ nĩ witũ na tũtigũte. Ithuĩ tũrĩ andũ a nyũmba ya mũmbi na ndiũĩ kana nĩ gũkĩũrio nĩ gũkiuga ũguo. That is my identity. Ithuĩ tũrĩ nyũmba ya mũmbi Tũrĩ na Agĩkũyũ. Tũrĩ Agĩkũyũ and we are not apologetic kuga atĩ nĩ tũrĩ ũguo. Ithuĩ nĩ tũnyitanagĩrĩra. 0701 948 671. Twethe mũirĩtu ũyũ mena nyina. Mũirĩtu ũyũ akamenya atĩ andũ ao nĩ andũ ega ũguo rĩngĩ anerwo rĩngĩ rĩngĩ andũ a mwena ũyũ nĩo. We are not bad people, we are good people. 0701 948 671, 0701 948 671. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia. Thimũ yao ĩha kana nĩ matigire thimũ yao? Iko simu yako imezimwa. Imezimwa. Amezima. Ndiagĩrĩirwo nĩ kũhorio, twagĩrĩirwo nĩ uko nayo hapo iwashe saizi. Thimũ ĩyo nĩ ĩhingũrĩrwo o rĩu, twambe tũmenye ũrĩa kũrathiĩ. Niĩ nĩ njũĩ ithuĩ andũ a kĩrĩma, nĩ njũĩ ithuĩ tũgũagũaga no tũcenjerie mũirĩtu ũyũ mũtũrĩre. Kana gaka kaiyĩtwo ge kairĩtu kanini, karĩ ka mĩaka igana? Ka mĩaka 2. Karĩ ka mĩaka 2, gagĩthiĩ na mũndũ ũcio woire kana gaka tiwe ithe, no kwenda tu o kũherithia mũtumia ũyũ. Agĩthiĩ agĩkoya, agĩthiĩ agĩgate na kũu ũguo. Rĩu rĩrĩa aranenehire na gathomithagio nĩ andũ a wendi mwega, rĩu maracoka magĩkendia ng'ombe ithatũ. Rĩu nake nyina akĩrĩ haha na ndĩrenda kũmĩrĩria mũciari wothe ũtete mwana. Nĩ njũĩ Ngai no agacoka ateithia angĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ aronire mwana wake. 0701 948 671. Tumeifungulia, umeweka pin, inafungua. All right, thank you. Chalo nengereria microphone, kamera ĩyo. Okay, asante sana. Nĩ tũthiĩte oro wega. Andũ a kĩrĩma matirĩ itherũ na nĩ njũĩ nĩ tũkũgarũra mũtũrĩre, mĩtũrĩre ya family ĩno. All right. He mũndũ ũranjĩra nĩ mathakara mũno nĩ ũndũ wa thayũ wa ngoro, tondũ ũguo tiguo marĩ mũthenya wa Saturday. Mwarĩ mwahanaga kĩharũrũka, no no ũmũthĩ rĩu ningĩ mwĩ chonjo. Ngai akĩrĩ mwega. Rĩu we nawe ndĩrenda ngũririkanie njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita. Kuoya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũgacithombocania, ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Ĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Hi, hi bro, good morning. That girl who has done CPA, please get her contact and CV. Tell her to visit our website www.pgithaeassociates.net. We are auditors. We can try to support her. Thank you. CPA Dr. Githae. All right. Uko na CV yako? CV iko kwa soft copy. Kwa soft copy. Sasa Kũrĩa Kai. Karĩ tekinoronjĩ ĩrĩkũ ĩno? Ndĩrĩ ĩrahingũka no ũgĩkũhingũka mbeca no ciroka. All right. Yes, ĩroka. Yes, Alex, Alex Jamii Pashori Rais aranjũria ĩroima. Evelyn Chepchumba no nä tå rä coka tå ikare thä tå menye å rä a rä u tå gå cokia rä twa rä a Wanjiru Evelyn Wanjiru nä na tå gakorwo na igongona inene må no. Caroline Wanjiru. Sorry, Caroline Wanjiru. Aya, ndĩrenda we wĩkĩre kĩndũ thĩinĩ wa 0701 948 671, 0701 948 671, na Ngai nĩ egũcoka agwĩke wega. All right, nĩ njũĩ nĩ ĩkũhingũka. Aya, rĩu nĩ njũĩ nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire, ona thimũ ĩtarĩ ĩrahingũka nĩ njũĩ indo no irakĩingĩra. Aya, thank you so much nĩ tondũ wa wa wĩrutĩri wanyu. Mũndũ ũgwĩtwo Githae Dr. Githae nĩ wanjĩra nĩ mũrerorera njanjo na nĩ tũgũgũikĩria kĩndũ gĩgwĩtwo CV, tũrore ũrĩa ũngĩgĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Githae, tũrore kana mwana ũyũ no tũmuonere wĩra, amenye andũ a kĩrĩma ithuĩ tũrĩ andũ endi andũ. Ĩkĩra 0701 4 948 671, 0701 948 671. Na we ũrahũra, tiga kũhũra thimũ, tũtinoiga ũhũre, twoiga wĩkĩre kĩndũ, ti atĩ rĩu rĩu nĩ gũkĩhũra ũrakĩhũra, tiga. Ĩĩ, haya, rĩu nĩ gũkĩhingũka no ngari ndĩrona mathaa maitũ ũrĩa mahana, tuoe andũ acio angĩ, no nĩ ngũtigwo na ĩno, ndĩrenda mume nao, no nĩ ngũtigwo na ĩno ngorwo ngĩka atĩ no rĩu Chepchumba rĩ, no no mai nĩ tũgũikara mũkĩni update-aga. Imefunguka kabisa, eh, imefunguka. Na no nyende ndeithĩrĩrio mwana ũyũ acenjio marĩtwa, acokio marĩtwa make. Haya, horera, maũndũ rĩu tũtirĩ tũrarĩkia baume rĩu we rĩu o mũthenya na ikereka. Haya, thank you so much. Haya, ndenda we nawe wĩbange thĩinĩ wa kũhũra star 466 hash. Ũngĩhũra star 466 hash nĩ ũgũkorwo ũkĩona kĩng'otore, nĩ ũgũkorwo ũkĩona indo thĩinĩ wa ũkũheo box ithathatũ, chagua box moja. Alright, ndĩrenda ũhũre star 466 hash, ũgũkorwo rĩu ũgĩikĩrio indo. Aya, cio nĩ ngũkorwo ngĩmũhũrĩra ithaa rĩngĩ. Ndĩrenda ũhũre star 466 hash, kũheo box ithathatũ, anguka na box moja right now. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Lea Mũmbi nĩwe ngwendaga kwaria nake, menye ũrĩa maũndũ make moka na ena mbia. Mũndũ ũgwĩtwo Augustine Mogera, Augustine Mogera, Augustine Mogera ena mbeca ciake thaa ici tũraria nawe, nĩwe wĩna ciringi 220,000, ciringi 250,000 itirĩ irathiĩ, mbeca ciringi 300,000 itirĩ irathiĩ, wetereire kĩhũra star 466 hash, waheo box ithathatũ, anguka na box moja. Alright, tũthiĩte oro wega na maũndũ no me Stacy nĩ acoka rĩu. Stacy athiĩ kũ? Thimũ nĩ atiga hau. Okay. Angĩkorwo nĩ ũkũmwona no nyende oke tondũ he rũgano ruma very important ruma tũrĩkĩre, ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma athiĩ. Stacy, kothire kũ? Eh? Sleeping nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna. Oh. Aya, rĩu rĩu nĩ ũngĩatwera karũgano koima hau nĩ ũregire. Ĩ rĩu Ngai agũteithie ndũkoime. Ah, pole. Twaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Stacy, ũhone tondũ wĩna rũgendo rũnene nginya ũrĩrĩkia thaa cigana wĩra? Two. All right. Koguo ũhonange na ihenya. Njetereire ageni acio angĩ moke na namba ĩrĩa ndĩrenda tũhũthĩre nĩ 0701 948 671. No tũcenjie mũtũrĩre wa mũirĩtu ũcio, mũtumia ũcio, no tũmagirie maithori, tũ welcome mũndũ ũcio mũciĩ. We want to make a statement atĩ nĩma ithuĩ nĩ twendete, nĩ tũtithũraine. 0701 948 671, 0701 948 671. Ĩkuma Evelyn Chepchumba na already nĩ ndona andũ nĩ mekĩrĩte Alex Jamii Pishori Rais. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Aha, yes, mwekĩra hau rĩkuma rĩtwa Evelyn Chepchumba, asanti sana. Alright, karibuni, karibuni sana. Mũrĩega ũhoro wanyu? Gĩtĩ kĩu kĩngĩ nĩ mũrĩ moka gũkũ gwa Kameme? Aca. Rĩu rĩ, to ngeithi. Twageithĩka. Ũcio ũngĩ nake nĩ ageithĩka, ndakĩoya kamero. Ndageithĩka mũno. He mũndũ mũhonoku ũngĩenda kũruta ũira? Nĩ gũtirĩ ihinda rĩa ũira. Ndĩmũnyite ũgeni. Wĩtagwo maitũ? Njĩtagwo Salome Njoki. Salome Njoki. Kuma kũ? Kuma Narumoro. Kuma Narumoro. Rĩu Salome Njoki witũ rĩ, we ũikaraga Narumoro kana? Ĩĩ, njikaraga Narumoro kũndũ gwĩtagwo Gĩbunja, nĩkuo ndutagĩra wĩra. Gĩbu? Kĩbunja. Wathire Narumoro rĩ? Okay, ndĩna mĩaka 4 kuma rĩrĩa ndacokire na kũu. Alright. No waikaraga kũ tene? Ndaikaraga gũkũ Gĩthũrai gĩa 45. Gĩa 45. Ũũ mwĩ nake nũ? Nĩ my sister. My sister wa Njoki, ndũkĩgeithĩke? Ndirĩ ũru. No maikroboni ĩ kũnene. Na ũkũnjĩrĩte ũrenda kũruta ũira. Na rĩu nĩwamenya ũira ndũkĩruta micro. Anyway, karibuni sana. Asante sana Maninyari. Rĩu we wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Cecilia Gathoni wa Macharia. Gathoni wa Macharia. Rĩu rĩ, Njoki nũ harĩ we? Njoki nĩ mwarĩ wa maitũ. Ũrĩa mũnini kũngĩra. Na microphone thamaka nĩ ĩratũteca, nyita wega ũguo, no ndagĩka o nini. Sawa. Nĩwe mũnini gũgũkĩra? Alright. Njoki wanyu rĩ, e ciana cigana? Ciana 4. E ciana 4. Ka mbere getagwo ũ? Gregory Guama. Gregory Guama. Guama. Ũcio ũngĩ? John Macharia. John Macharia. Ũcio ũngĩ? Etagwo Celine wa Karĩndĩ. Celine wa Karĩndĩ. Wa Karĩndĩ. Ũcio ũngĩ? Prince Lincoln Maina. Prince Lincoln Maina. Atĩrĩrĩ, aya othe rĩ, nũ mũtarĩ nake? Ti na Lincoln na Celine. Lincoln athire kũ? Okay, Lincoln nĩ niĩ ndamũkuĩte hamwe na Celine. Gũkĩgĩa, gũkiura mbura nene mũno mũno ndĩ njĩra-inĩ. Na duration ĩyo yarĩ ya hĩndĩ ĩno atĩ korwo na by 6 ndwabatiĩ gũkorwo ũrĩ nja. I remember. Koguo ndamakua ngĩthiũrũrũka njĩra, ndathiĩte Roysambu. Ndakinya Roysambu, ngĩetha njĩra ya kũinũka, nĩrĩo ndatukanĩirwo nĩ nakũ kana nĩ naha ngũthiĩ kana ngũcoka njĩra ya. Tondũ curfew nĩ yakinya. Na ngĩrigwo ngũthiĩ gwetha kũ kana ngũrara kũ. Koguo he mũndũ ũmwe tu ndonire wetagwo mũndũ wendagia kahũa, ngĩmwĩra, "Woi, please, ta njonia njĩra ya gũthiĩ Gĩthũrai-inĩ nakũ, tondũ haha ndĩ rĩ, ona niĩ ndiramenya nĩ ha ndĩ, tondũ he ndawa ndathecetwo ya kũhoreria meciria, ndiaiguaga wega." Ngũrie kĩũria. Mwana witũ, nĩ ũkoragwo na gathĩna ka meciria? Ndirĩ ndona rĩngĩ, ona ndirĩ ndaigua rĩngĩ, no harĩ kaũndũ gatũmĩte ndĩmere theca cindano tondũ ũrĩa ndĩraigua hapana. Rĩu ndagĩtarĩ handũ ha ndĩmwĩre njĩra ngwĩka atĩa, tondũ nĩ ndareactaga tũmaũndũ funny funny. Nĩ ndanyita, nĩ nda understand from there. Rĩu rĩ, njũrie kĩũria. Mwaranĩirwo na Lincoln? Okay. Ndaria rĩci ndirĩ na Celine haha twara, he handũ twararire nja kuma kĩroko, kuma yani mũthenya ũcio wothe. Nja? Ĩĩ, handũ no ndirikana specific harĩ ha. Mũthenya kana ũtukũ? Ũtukũ. Ũtukũ. 6 ĩyo. Gũkĩra hau ũguo nĩgetha nyite Celine guoko rĩ, tũthiĩ kũrĩa twathiaga rĩ, Celine gatiĩtĩkirie kũnyita nĩ tondũ karĩ kahũtu na karĩire hau na nĩ kaurĩirwo. Koguo kũnyita mwana ũyũ nĩgetha ndĩmuoe tũthiĩ tũke mbere twethe njĩra ya kũinũka rĩ, meciria makwa mathiaga ũrĩa mathiaga noguo ndarathiĩ ĩkĩrutaga wĩra. Na Celine handũ ha kũnyita guoko acoke rĩ, Celine ndimenye ndĩrona ta nyitĩte kĩndũ tondũ ndarĩ tũke rĩu haha ha mwana. Lincoln rĩ, mwaranĩirwo nake ha? Ndingiuga wega biũ harĩa ndagũrire. Rĩu koguo ndũĩ kũrĩa Lincoln arĩ? Ndũĩ harĩa arĩ? Aca, ndingiuga specific harĩa Lincoln arĩ, no nĩ ndonire he handũ. Okay, reke njoke kameciria meciria mũthenya ũcio nĩgetha ngatũtigane na Celine. He handũ ndonire ndarũgama ngĩikara thĩ, yani ngĩikara thĩ ngĩrigwo ũũ nĩ ha ndathiĩ na ndirĩ na mwana ũcio ũngĩ. Ngĩũria woi nĩ ndeka wega nĩ gũgĩkorwo nĩ ndakĩrũgama haha nĩ ndarigwo Celine kũrĩa arĩ gũcoka na thutha kana ngũthiĩ na mbere. Ngĩikara thĩ ndonire mũndũ warĩ na thuti ya navy blue na mũtumia warũragia cũrũ. Ngĩmũria please woi ndeithĩriai mwana ũyũ ĩ onakorwo ndirĩ kĩndũ ingĩmũhe kana kĩ ndirĩ mbeca nguĩte ĩ o tu kone gĩa kũrĩa kĩa ũmũthĩ. Kau kanini? Ĩĩ. Niĩ ona mũtikandeithie mũndeithĩrie o mwana. Rĩu aya ũrĩa manjĩrire rĩ ngĩona tarĩ andũ ingĩ trust. Nĩ twang'ang'anire nao kũnyita mwana ũyũ tondũ manjĩrire reke tũgũcenjerie mwana tondũ nĩ watũhe gathĩna no ndiũĩ nĩ a kana nĩ akũ ona nĩ Gaka kanini? Ĩĩ. Rĩu reke ngũrie kĩũria tondũ nĩ ndĩrenda twĩke kaũndũ kau kangĩ. Ĩĩ. Wonaga tarĩ o watigĩire mwana? Nyonaga ta ndakuirwo na ngari yarĩ ya grey nĩ atumia erĩ na magĩcenjia mwana ũyũ nguo. Ngĩciria matwara police station rĩ, nĩ twathire nao na tũkĩingĩra na ngĩona biũ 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 ona kaira ndawa ĩno ĩthirĩte ĩninĩte hinya biũ rĩ, nĩ ndaingĩrio station. Makĩnjĩra reke tũkwandĩkithie gũkũ. Ngĩmwĩra mwanyandĩkithia kĩ? Nengere njenjerie ũũ mwanjĩkĩra ĩ mũhe mũnengere Lincoln ndagĩka tondũ ndaigua nginya hana ihiga nĩ kũritũha. Rĩrĩa maingĩrire ũguo ndiacokire kũmona rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo kairĩtu ka Rĩu Celine ndiona ndiũĩ handũ arĩ. All right. Ĩĩ. Sawa sawa. Sister ya Njoki. Yes. Mũtumia ũyũ rĩ, hũthĩra microphone mwana witũ. Mũtumia ũyũ rĩ, rũgano rũu nĩ arĩ anakorwo na thĩna wa meciria? Okay, ĩĩ ngwĩciria nĩ akoretwo na depression ona gũtuĩka tũtiakĩmenyaga, ndacokire kũmenya later. Tondũ agĩa kana gaka kanini rĩ, he handũ akomaga agatuĩka akaga kwĩigua, kana nĩ karĩraga mũno. Nĩ niĩ ndaikaraga nao. So mwana arĩra ũtukũ ngokĩra ngamũruta nyondo, nganengera mwana agakoma we atekwĩigua. Nĩ ndanyita hau nĩho ngwendaga kũigua. Rĩu rĩ, Ngai akũhonie. No rĩu wanjĩra ũrutaga wĩra kũ? Ndutagĩra wĩra Kibunja. Wĩra wa kĩ? Nyendagia matumbĩ. Kuhĩrĩria kuhĩrĩria kuhĩrĩria. Nyendagia Kĩbunja gĩkũ? Gĩbunja ĩna Rũmoro. All right. Ĩĩ. Na rĩu no rĩu maũndũ nĩ maroka wega. Ndĩ sawa biũ. Ndĩ mũgima. Ũngĩneo mwana waku no ũhote kwĩrerera? Ngũmũrera biũ ndĩna ngoro theru. Acio angĩ no we ũrarera? Marĩ o kuo. Nĩo ũikaraga nao kana menao? Mena baba wao. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndokire na gũkũ nĩgetha ngĩe tũtũ twĩrĩ rĩ, ĩĩ baba wao Okay, nĩ mena twaikarĩte baba wao na baba wao no mũciari nĩ sawa. Rĩu wĩna mwana ona ũmwe wĩnake? Aca ona ũmwe ndirĩ. All right. Then no ngarire na andũ aya mambe moime njuke na hau. Githĩ tiguo? All right, thank you. Rĩu nĩ ndĩroka. Thank you mũno. All right, na ndĩrenda heane pole kwĩ Monica Gathura na no anjĩra ndĩmũgeithĩrie andũ a Mũthĩga Tetũ Nyĩrĩ na bamĩrĩ ya Gathura. Pole kũrĩ bamĩrĩ ya Francis Ndegwa nĩ kũhurũkia mwana wao Mwangi Mũthĩnga Tetũ. Pole kũrĩ bamĩrĩ ya Waciũri nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwana wao kũrĩa Purity Wambui. All right, icio no pole citũ kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Pole kũrĩ bamĩrĩ ya Wamacua wa Gĩkabũ na Buti. Wamacua gwake nĩ Gĩkabũ na Buti na mathiko nĩ megũikaranga hanini nĩ mambĩte kũnyitĩrĩrwo nĩ tondũ wa bill nene mũno no harambĩ nĩ mweri 20 tũgathiĩ tũnyitĩrĩre andũ acio kũrĩa kwa Wamacua. Na pole kũrĩ bamĩrĩ ya John Apple. Mathiko nĩ Tuesday kũrĩa Gathera Murang'a nĩ mwanake wĩho ũreitire nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte. Poleni sana. Na ngeithi kũrĩ andũ othe a Kiambu, Banana, Rwaka, Wangigĩ, Gĩkũyũ, kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba mararĩ mũthenya wa ira na mũndũ ũgwĩtwo Nũngari na baba yao. Ira nĩ kũrarĩ na activities nyingĩ cia gĩsiasa no Ngai witũ akĩrĩ oro mwega. Na andũ othe a Nocras, Ngai witũ aromũrathima, team Nocras, Ngai aromũrathime na mwĩke wega. Thank you. Twetereire ndiũ kana waigua rũgano rũu mũndũ ũgwĩtwo Chalo, mũtumia ũcio rĩ nĩ mũtumia wĩna depression. No Ngai witũ nĩ egũteithia nĩguo maũndũ makĩagĩre na nĩ mũkũririkana kana ke rĩu kana gaka karatuĩka karetwo Lincoln rĩu ndiũ nĩ atĩa gwagĩthire. Sasa kamrembo, uko aje? How are you doing? Chukua microphone tuongee, si ndio? Sasa sasa microphone haujachukua. Na andũ aitũ makinyĩtie kĩ ũrongari? Makinyĩtie kĩ? 70,000. Acio nĩ mekũruruma. Ndenda wĩkĩre rĩu atumia arĩa mũtumia ũrĩa kana wairwo e kana kanini Ndĩrenda nyambe wĩkĩre kĩndũ tũrĩa kũrũgamia family ĩyo. 0701 948 671, 0701 948 671. Yes, how are you, my friend? I am good. You're good. What about you? Yeah, I'm very fine. The present was awesome. We thank God for you people. Asante. And here you are. Yes. Karibuni sana. Now I can see you have brought my good friend. What is your name? Shalin Nadia Karindi. Shalin? Nadia. Nadia wa Karende. Eh. Uliniambia unataka kuwa nini in future? Baker. Baker. Bado unashikilia hiyo nini yako, eh? Mm. Sawa. Wishing you all the best. Na nĩtũngĩraga bangĩire kaũndũ ga keki na nĩtũgũkĩmenya nĩ atĩa. It's only that we had so many activities going on in Mulima. during the week, mambo ya mulima na nini. And I had a thought of maybe planning to buy her a cake, at least to motivate her in her future career. All right? But it is not too late. Githĩ tiguo kairĩtu? Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ karagia Gĩkũyũ? All right. Sasa mama anaitwa nani? Salome Njoki. Salome Njoki. Ungependa kumuona? Mm. Na uliniambia brother yako mwingine? Lincoln. Ehe, huo ni mdogo. Eh. Na brother mwingine? Sina mwingine. Eh. Hauna brother mwingine? Mm. All right. Okay. Ngwĩciria riboti ĩyo yake hanĩkĩte rĩu matanathiĩ na kũrĩa. Rĩu rĩ rũgano rwake atĩ matigirwo kũndũ, mathiĩte kũndũ makahoya toro, tiguo? Ĩĩ, ithuĩ rĩrĩa rũgano tũkĩrwo rĩ, mathiĩte handũ makĩremwo kũ beat curfew, makĩhoya handũ toro. Mahoya handũ toro makĩheo toro nĩ watchman. But in the morning, one of the neighbors akĩvolunteer kũmarugĩra breakfast nĩguo makiume magĩthiĩ kũrĩa mathiaga kwao. Unfortunately akiuma kũgũra iria rĩ, akorire mũtumia nĩ athire na atiga kairĩtu gaka. All right. Thank you. Ndũngarirehera ngurubu ĩyo ĩngĩ nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrona gĩthaa kĩhana. Ngwĩciria nĩ ũrakĩigua ũhoro ũcio na ndĩrenda we wĩbange na thaa ici na kĩndũ gĩgwĩtwo ndĩrenda ũhũre *466# nĩ ũgũkorwo ũkĩheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ ndĩrenda ũhingũre box ĩmwe. Box ĩmwe yaku nĩyo ĩna mbia na Ngai witũ akĩrĩ oro mwega. Na ga-Stacy gaitũ kahone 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 tondũ rĩu kena wĩra ũngĩ ningĩ gegũruta. Githĩ tiguo ga-Stacy? Nĩ ũpostire tũnyamũ tũrĩa? Ĩĩ, githĩ ndũrĩ kana kega we? Githĩ tiguo mwana witũ? Nĩ ũkũhona. Rĩu rĩ, nyambe ndaigua Kameme official volume iko chini. Rĩu ngwĩciria nĩ harĩa ĩchonjo. Ngwĩciria naugaga nderwo rĩu nĩ yoka wega, ta rora rĩu kana nĩ ka volume gaku ke thĩ. Ũhũre *466#, *466# ũkũheo box ithathatũ, anguka na box moja. All right, thank you so much. Na dada, nataka tu msimame. My dear friend, I know you're wondering why are these women coming crying. You're not new in this place, and you know what has been happening here. So I want to thank you so much. And, hey, hey, kamunyore gaka nĩ gakĩ? Kaigĩrĩra. Eh? Ehe, nyone. I want to see this. Ehe, ehe. Eh. These are her documents. So we want to confirm some few things. All right. Aya. Ũyũ nĩ ũrĩkũ? Lincoln. All right. Kairĩtu. Sasa hawa watu unawajua? Unajua nani na nani? Huyo ni nani? Ako na jacket ya white? Huyu ni auntie. Na huyu ni mama. Huyo ni mama. Kabisa kabisa. Eh? Sasa nikupe ruhusa uwasalimie? Sienda uhug mama. Hi mama. Rĩu nyita mũndũ ũgwĩtwo kĩrĩa tata nyina wa Karĩndĩ. Mũtumia ũyũ na mũtumia ũyũ, my friend. Yes, stand. Marian, stand. Marian. Auga ngwĩre ti mũtumia. Ĩĩ, Nĩ mũirĩtu. Mũthuri, okay. Sawa. Nyina wa Karĩndĩ, andũ aya nĩo makoretwo na mwana waku na nĩo makoretwo manyitĩrĩire mwana waku. Mwana waku nĩ athomaga, nĩ arĩaga na akanyua, na aranjĩrire akenda gũtuĩka mũndũ baker, mũndũ ũthondekaga makeki, na nĩ mũndũ very sharp. Nĩ kana andũ mendire mũno, nĩ kana koĩ kwĩyaria. So no nyende ũgeithie mũtumia ũyũ, ũmwĩre thank you, ũmwĩre ũyũ. Welcome. God bless you too. Mũtumia ũcio ũngĩ ũcio kũnjĩrĩte. Enda gũthũkĩrio thoko. Ĩĩ, acio nĩo makoretwo na ciana, tata wa ciana. Yes. Aya nĩo makoretwo na ciana. Ngai witũ amarathime No rĩu nĩ mũno. hagĩkoragwo na process rĩu, koguo rĩ, kũngĩkorwo biũ biũ nĩ mũkũigua no mũremwo nĩ hegũkorwo hena hinya mwana ũyũ, no mũikare thĩ na management ya thukuru ũcio, mũmenye kana no aikarage kũu na mwanyita agokaga ahinga, kana mũngĩigua nĩ mũgũthiĩ nake, but No thaa ici tondũ e thukuru. Thaa ici tondũ e thukuru, rĩu thaa ici nĩ mũthiĩ mũmenye kũrĩa Nĩ maikaraga. thukuru njega. Koguo rĩ mũkwaria na Nĩ Miriam. mũkwaria na Miriam. Miriam we'll just have a small sitting with them. You discuss on some few things because now the child, I understand she's under very good care, so we would